anatakwa ningi we tutingiaga andu igana na ha mengiuga aca reke itunyitirire Njeru okiria wina kio na Ngai witu ni akumurathima na namba yake niyo endekira hau ya 0725 532 niguo 0725 322 726 niguo 0725 322 kotamewe 726 ndio ni hali utarauga 0725 322 726 riu ndirenda ndugame nawe wi hau utatukigeithio ni Njeru rone agutugeithio ro uguna naga kwaria nda gutinda akiaria muno. I know he is in pain. Drip iria cio rona ni cia gwikirwo dawa. I know he is in pain. No ni wega muone ndenda gukwira atiriri wanja na ndenda kuga mbere ya Ngai hindi tugaga 3 million ni twandu tutiamenyaga aroka gwikwo atia. Actually ni wega twiri andu aya tweritwo tumor ndingikorwo i nene no ende turokire na maugite megwika kindu gitagwo robotic surgery. Twakinya guku makiuga no nginya meke open surgery tondu tumor ni nene. Uguo ni ndirenda tu kumwihoya angikorwo ni wendete Njeru, angikorwo ni wendete uini wake na njoke njwire andu aria matwirire mbeca na makiuga ni megutuhe ciana cia Ngai, angikorwo mangoro-ini yaku ni raiguithika ni weraniire undu tariu twerirwo makiria ma 800,000 ithe tuwega kwira andu horo wa ma 800,000 na nginya umuthi citikire ciarutwo angikorwo mane watwirire ma tukira andu ni mbeca ni ciigana na ndwarutire mwana witu nie ndiraguthaitha ta karangu ndingenda kugweta mundu ona umwe weraniire ndingenda gukugweta no ndaguthaitha if you find a place in your heart tumira Njeru mbeca athie na mbere na guthondekwo angikorwo he kindu weraniire nie ndaguthaitha tu ni ndingienda tondu rucio ri rucio andu makaugaga kai mundu ucio ngite ndaheirwo mbeca ni njui 800,000 uria cingika korwo ni ciuke guku cigutigirira mundu we sawa ndamuthaitha andu a Ngai na tondu mutumia wa Njeru no aremwo ni gukwira uguo ndirakwira rutithire mwe naguo angikorwo if you hide a place in your heart uge ni nderaniire 100,000 ni nderaniire kiria ni nderaniire ni ngwenda kuruta please mutumire tu ndaguthaitha na Ngai witu ni agukurathima. Uguo ni ndirenda aratakwa na mbeo ya Njeru ni ndatuma kanyamu watuma kindu nyandikira no watuma ngithii kuoya thimu iyo tukore ni twaigania ona tungiona 500,000 tuongerere haha muthonda thondekwo kindu kingi kiabatarania Jabi witu ona itari guku you just tell me ni ndikanoga ni kuhoera murata wakwa ndikanoga ni kwira andu teithia Njeru undu Ngai witu ni atwikire ona no wage kindu share broadcast ino tucemanie na mundu ungi wina 1,000 tariu andu 500 mangiruta 2,000 o 1,000 tu Ngai ndakana reke mwiri waku we uingire thieta nini nduraga hoyaga na nini njui Ngai ni ajiguaga nini njui ma ni magongona ndutaga mutumia uyu ni muira na no akwire mbere ya Ngai uri uturaga muoyo njiguaga andu makiuga ati andu mewira Ngai wo ciana cia Ngai ni ndire wira ingikorwo ndutite guku hinda ndu riothe Ngai ni muira na we mwathani ni uyi ngoro yakwa ndikwenda kwi justify but I'm asking you na gitio kinene okiri ungikorwo wina kio nyitirira family ino na tondu ndagakuga rucio ri mukanjuragia atirire mwatigiria andu acio magithineka India niki aca ciana cia Ngai nyitirirai Njeru munyitirirei mbeca iria ahuthirite taru thieta theri irahuthirire more than 3 million iria ciothe na wona ticket ciari oro hau ni mwene ni ngukirihirai na ni reke inde mwire ni andu aria nyendete ni thiaga ngarama nao no nyende merage tondu igu andu na reke inde mwire maya Ngai ciana cia Ngai ni ndutaga wira ma ui mani ni ndutaga wira onegiaga maundu manene maya Ngai ni ngwenda mumenye ni Ngai ni akoragwo njikite wego hanini ti muno no dikire thi uguo ukuga in fact leo ni aguga atiriri toba in fact leo ugaga atiriri ni ona ni kaikara tungigegaga ati ni tuguthie ko twathie nduka ukariha indo you know atiriri ni thiukire guteithia ni thiukire kunyitirira mara ugathi ukagurira Njeru kiratu Jabi vitu ni ndeto icio ni ati tangiria muthio ni ati tangikira ni undu uyu ni kariganirwo ciana cia Ngai mauiguaga ma Ngai ni
ni ndikwenda gwite ndikwenda gutinda ngihurira githuri ngiugaga uria ndi mwega no muthenya umwe ri no ni njiguaga urungirwo ni mundu atiriri ni turamenya uthiite gwetha mbeca ngai tari nguria atiriri guku ni ndari ha thibitari kana no rihaga taria mambere ya ngai ni ndihaga kai ucoke uigue mundu akiuga na marithiti mothe mako me in fact no watu wa guku ri ti kana andu moy muhindi ndari ukora matiri ukora muhindi ndari ukora nginya wari ha extra na shilingi nini shikaikio account ni yako next time wako hena kindu roka kuriha ukerwo ni kiarengwo haria kai ucoke uigue mundu uga ati karangwa thiite ku broker thibitari ri ku mawo ciana cia ngai ni ndure nyonete nawe ri twakikarania muno ri ni no njugire ni ta utungata no mundu atindika wona utungata ukona mutungatiri na ringi hatire interest nacio ni gutungata kana utungata wothe uria mundu akoragwo na gutao ni iheo ngai aheanaga ri ni no njugire ni utungata withini waku na no kuyihota kuriha ngai ni andihaga wega weteterera wone uria ngai akunjikira mwaka uyu ndiraurugeirie guku terera wone na wona ndukana rakare ukaugaga ni kuria kwahandire hindi iria twari India riu ri ndirona andu ingi muno makiuga tuko hapa ndira kumuhe namba ya Njeru njoke thia aria he Njeru amugeithie na kumugeithia tu ndagika oro imwe ucoke riu njoye thimu yake ndambure mundu wothe ugutuma kindu na ngai witu ni akumurathima namba ya Njeru ni 0725 322 726 Peter Njeru Thiga pastor murata wakwa ari haha watu mukanyandikira send mundu gwitwo Lucy kiuria kiu wanjuria ndikwenda kwamba gugucokeria thaa ici please na ngai ni agukurathima Lucy ditches ndikwenda kwamba gugucokeria ni kiuria kiega no ndikwamba gugucokeria thaa ici magiuka thank you Njeru pastor ndukageithia andu ndamugeithia haha niĩ no ndĩrathondeka tũtirĩ na ũru thank you na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho kĩndũ kĩa mbere niĩ kwenda kwamba kwĩra ngatho nĩkĩo tondũ wa kũhoerwo nĩ andũ aingĩ mũno rĩu nĩ mũtũmĩte korwo ngĩmenya atĩ rwĩmbo rũrĩa andũ aingĩ mũno mamenyire rũrĩa nyinĩte nĩ harĩa ndaugire ndwari wanahotanĩra ici nyonetie thitũhũ gũturagia iru gwathaitha Ngai rĩu niĩ no njuge ona citikanyonie niĩ tondũ niĩ nĩ cikĩnyonetie no na andũ arĩa othe makoretwo makĩhoya rĩu cimonagie na maririkanage atĩ mahoya mao matikoretwo me ma tũhũ thengiũ mũno nĩ kũhoera atungatĩri arĩa othe makoretwo makĩtũhoera mũno thabarĩ ĩno nĩ nditũ mũno gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũrwara ũkagonio nĩ mũrimũ gĩtanda-inĩ nĩ njĩra njũru no atungatĩri makoretwo aingĩ mũno makĩhoya noti cianyu no cinginyagĩra voice notes mũkĩnjikĩria mũgĩtũikĩria ona ndaga gũkorwo ndihota gũkorwo na thimũ thikũ ici ndirĩ na thimũ no mũtumia wakwa nĩwe wĩna thimũ ĩyo nĩ arathikĩrĩria na akanjĩra ũria hihi nĩ atĩ andũ maugaga tondũ ona ithuĩ no twakĩandĩkagĩrwo message twakĩrwo nĩ andũ mũndũ ũcio hana tũtiũĩ kana nĩ ũrĩcoka ũhane no rĩu rĩ mĩbango ya gũthiĩ ĩ hakuhĩ ya gũcokereria Kenya na tũtirĩ tũndũ tũrĩ tũrona hihi tũtiũĩ ũrĩcoka kũhanĩra ũguo andũ maugaga ha no niĩ nguga nginya hau tũkinyĩte niĩ ngwĩciria nĩ hũthĩrĩte mbeca ciaku nyingĩ rĩa kwĩhumba
ona direction nyingĩ tũtigaga nyũmba nĩwe ũkũmenya ona thibitarĩ na niĩ korwo no njũrie ũrĩa ndaigua wega nĩ ndĩtarĩria andũ mabũrũri matihanaine aca ti mabũrũri mothe me corruption mabũrũri matihanaine aca ti mabũrũri mothe me corruption nĩ ndauma agakwĩra ĩhĩ ndingĩhenania yani rĩu rĩ reke tũtige kũigagĩrĩra maũndũ atĩ gwĩ kũndũ mũndũ oka kũburũka yacoka poleni sana network nĩ tũgiire biũ poleni ona ndikwenda Njeru arie hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ tũgiire biũ Njeru ndĩrenda wone andũ nĩ makwendete ndĩrenda rĩu na gĩtĩo kĩnene o kĩrĩa wĩnakĩo wetũma rĩu tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie o kĩrĩa wĩnakĩo namba ya Njeru nĩ 0725 322 726 we are back 0725 322 726 nito nĩ njui Njeru nĩ akagĩa na ihinda rĩa kwaria no nĩ muna ndikwenda gũtinda ngĩmũcokeria tondũ wa wifi ũrĩa ratũgia o kĩrĩa wĩnakĩo wetũma kũrĩ 0725 322 726 0725 322 726 watũma ũkanyandĩkĩra send nĩkuonete nĩ 0725 322 726 nenda double andũ arĩa matũmĩte o kĩrĩa wĩnakĩo tũma ũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ na Ngai nĩ agũkũrathima 0725 322 726 Thank you muno Regina. Ndĩrenda thiĩ ndĩcitambũrĩte gũtambũra ihenya. 0725 322 726 okĩrĩa mũndũ erakĩo aya nĩ weno Regina Mushiri 2000 Aris Kimani 100 Nancy Mugo 100 Rahab Kimani 100 Ruse Kagwathi 1000 Ruth Kariuki 100 Mary Kafuru 500 Esther Wagashanga 100 Rusi Jogona 100 Joyfrey Mutanya 100 Helen Madenge 200 Helen Mwangi 50 bob Florence Mukami 100 Hoswell Masharia 2000 Joyfrey Mwaura 500 Ann Mungere 100 Frederick Thiga 2000 Bernard Maina 100 Bernard Kemani 1000 Virginia Deidi 50 bob Francis Mugure 100 Ruth Mungara 500 Evelyn Kuria 50 bob Grace Mishek 500 Nathaniel Kafura 100 Naomi Wainaina 100 Nancy Kariuki 1000 Mase Wamaida 200 Faith Sina 200
Jacqueline Jogona 100, Lydia Mwangi 100, Lucy Mudhoni 1000, 0725 322 726, Peter Njeru Thiga, Leonard Jage 100, Caroline Karaoke 500, Esther Mwangi 200, Pauline Getau 200, Dorothy Namu 200, Mudwatumana Family Bank 200, Lucy Dongo 100, Purity Bae 200, Grace Marua 100, Benson Mungai 200, Moidia 200, Ruben Kawinzi 10,000, Beth Mwaneki 200, Elizabeth Kefunja 100, Pauline Katenya 100, Peter Kamau 200, Pauline Keruga 500, Cecilia Keringa 200, Jacinta Wajiro 500, John Kehonge 150, John Kinyanjui 200, Monica Wainaina 200, Equity 200, Lois 500, from USA Winnie 500, Joseph Kehenjo 500, Regina Wajohi 100, Beth Gushu 1000, Tegioris, Nancy Cambo 300, Caroline Joroge 500, George Joroge 500, Esther Karanja 500, Nancy Nyaga 100, Nerias Maina 100, Jonathan Karonja 100, Nancy Irungo 200, Royce Dongo 500, George Bugwa 200, Beatrice Wanjiru 1000, Benson Joroge 1000, Joseph Getau 500, Mase Mondara 1000, Beatrice Mureithi 100, Beatrice Mudhoni Kerimere 2000 from US, Esther Kareri 500, Margaret Moremi 100, Peter Waithaka Kamau from US 6400, Anthony Gige 300, Mary Mudhoni 100, Gibson Maina 500, Catherine Nyagodi 500, 0725 322 726, Joseph Kimani 500, Lecho Derito 1000, Porine Meriti 300, Tekra Wamboi Wabura 100, Jacqueline Mudhoni 200, Samson Wambugo 200, Monica Warende 100, Rachel Muvoi 500, Beth Kimani 100, Veronica Muhea 500, Joyce Kamau 1000, 200 Sarah Karaoke, Rorin Moembia 200, Anne Karemi 200, Zipora Gunyi 50 bob, Jane Gataro 250. Mwana ule muri andu abata inyui. Kayaro murathima muno. Tono murathi na mbere na gutuma. Na maka. Nona nyumba iyo. Mweri mugima. Ekerekeire kurihika. Amen. Pastor. Amen. Naigua mbeca cia nyumba ngirigana ria 50 haha. Haha ndirauma ci njiganu. Na nĩ cikuigana nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Amen. Ũkĩrĩa wĩna kĩo wetũma kana nĩ 50 tarĩu rĩ nĩgetha ĩrĩhĩke mweri mũgima rĩ twatigia ngiri 70. The number is already pinned. Yeah, 0725 322 726. Andũ 70 mangĩtũma ngiri kana andũ 140 matume 5 nĩ ciigana. Ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo. Jane Kathorima, God bless you. Tura support Njeru. No tugu support nginya ahone. Tondu wa tha cia Ngai. Thank you muno Benson Njoroge. Captain. Wagĩthio nĩ Captain Ben. Ndagĩthĩka mũno nĩ mwena nĩ ndagĩthĩka. Ĩni. Na wagĩthio nĩ Paul of Waiganjo. Paul of arata kuma hiũire gũkũ. We ndiũĩ ũrĩa tũgagwĩka wakinya kũrĩa. No rĩu ndũhĩndĩ ndũgakorwo na ruo. Isaac Dotono 500. Gĩciria arata kuothe tondũ tũtikaiganĩra gwaku rĩu tũkamba gũgũtwara handũ tũgomba gũkũrara nawe rĩu coke rĩu twĩte ciana mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu mũthenya wa mbere nĩ wa arata, wa kerĩ nĩ wa ciana kana twĩke vice versa.
tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wageithio nĩ mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Pastor Steve wa kũrĩa UK wa Springford. Ona ũyũ nĩ njũĩ nyũmba ĩno nĩ akũrĩha. Nyũmba ĩyo tondũ thutha wa gũikara gũkũ thikũ cigana ũna rĩu nĩ agũcoka nyũmba. Nĩgetha rĩu arĩrehagwo o mũthenya gũkũ thibitarĩ. Nĩkĩo wonaga makaga apartment hakuhĩ na thibitarĩ. Tondũ population ya kũndũ gũkũ ĩkĩrĩ igũrũ. Wadi gũkũ nacio igũrũ nĩ wega njuge ma